Icera ria munini wa president matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Tharaka Nithi, Mũkothima, Marimanti, Karigini, Chuka na Chogoria rĩonekete kũiguithania mũingĩ wa gĩcigo kĩrĩa kĩrahanĩte ta gĩate mwĩhoko kũrũmĩrĩra itua rĩa kwaga kwamũrĩrwo seneta wao Kithure Kindiki ta mũtirithania wa Ruto. Wakati ilifika hapo tukakubaliana, mimi na Gachagua tumesonga kidogo miaka, si namna hiyo? Tukasema huyu profesa abaki kidogo, tumalize, yeye aingie na kina Ndindi Nyoro na kina Pato na hawa wengine wasukume gurudumu yende mbele. Ona gwa karata, ona bakauma bweguru, ana bakauma bworeo, kana bwomotho, no mwaka tuthonge nyombereko, mbukwende kathungirwa. Na hawa walikuwa ni watoto ya baba mmoja, lakini cha kupewa kilikuwa nini? Na hii kiti ungewanya mara ngapi? Kama ingewezekana hii kiti ya naibu wa rais igawayo manyambara mbili, tungegawa, Kindiki achukue moja, nichukue moja. Ruto ugĩte arĩ na mũbango mũnene wa arĩa mararĩ mũhari-inĩ wa mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha mũtirithania wake na marĩ ithabu-inĩ rĩa ũtongoria wa thirikari ĩrĩa ĩgoka. Tukasema yule chief agent wa kusimamia kura ya William Ruto apatikane, mtu hawezi nunuliwa na mtu hawezi uziwa uoga. Tumekubaliana. Tukasema huyu Profesa Kithure Kindiki, Murang'a na Mount Kenya region, tumeamua kura yetu hakuna kugawanya, yote tunaweka kwa kikapu ya William Samoei Ruto na Kenya Kwanza. Atongoria a Kenya Kwanza matetire kĩoneki kĩao makiuga kĩaraiha kĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa makuire a Kenya marĩa o ene maheanire. Mimi nataka niwaambie, manifesto ni lazima iwe na maelezo mpaka wananchi waelewe. Ile mipangilio uko nayo saa hii after you launch your manifesto ndiyo imefanya watu wetu wa Tharaka Nithi wakupende zaidi. Tumesema fertilizer lazima irudi 2500 kwenda chini. Ya pili, lazima bidhaa na gharama ya maisha irudi chini. Boto ĩno ĩrauga ndĩngĩgwetanio ona hanini mathĩna-inĩ marĩa matũngĩte bũrũri, na kĩũria mabatiĩ kũũrio no kĩa itĩna rĩa mbere rĩa wathani wa thirikari ya Jubilee, amu gĩa kerĩ nĩ monirwo magũrũ na makiumwo wĩyathi. Kwa hii second term William Ruto hakukua kwa serikali, alikuwa nje, mimi nilikuwa nje, zote tulikuwa nje. Kwa hivyo hii mambo ya bei ya unga kuwa juu, mambo ya watu kukosa pesa, mambo ya mabarabara kukwama, mambo ya ile dams tulikuwa tumesema tutajenga kukwama, we can place the responsibility where it lies. Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni yako wewe ya kujiinua. Ruto atigĩte aikari a Tharaka Nithi na ciaranĩro kĩĩri iria nĩ hamwe na cia waki wa barabara ya Mĩomboni Mũkothima gũthiĩ Gatũnga, kwagĩrithia thoko ya mbũri na gũkinyĩria aikari maĩ. Bottom. Thutha wa kũinĩkĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, mũgithi wa Kenya Kwanza wĩrĩgĩrĩirwo kũrumĩrio kaunti-inĩ ya Meru kwa ihinda rĩa thikũ 2 kuha mũingĩ. Atongoria a Kenya Kwanza makĩonekana kũgitĩra manifesto yao ĩrĩa marauga ĩkuĩte kĩhonia kĩa bũrũri. Ribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Chuka, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.